rũretĩtio rwĩtagwo mweri ũmwe, na rwĩmbo rũrũ rũthakĩirwo originally key ya D, na niĩ ndarũthakĩra key ya C. Ũngĩenda gũthaka key ya D rĩ, no wĩkĩre ĩno cable fret ya kerĩ, arabu ũthake C F C G. Ũthiaga atĩrĩrĩ, na ũrĩa ngũkuoneria haha key ya C noguo tu gũ-transpose ũthakire haha, so atirĩ na complicated mũno. So rwĩmbo rũu rwambagia na intro, rwambagia na ka intro keho, ũkambia ũnyitĩte C rĩ, ũgathaka string 5 na 4, arabu string 3 nĩ open, arabu ũgathaka ũguo, hiyo no ndũnyitĩte C 5 4 3 3 open na 3 kĩndũ, ũnyitĩte C, ũgathaka rĩngĩ 3, arabu ũgathaka open 4, ũga pull off, tũcokere rĩngĩ, sorry, nyone part ya mbere, tũthiĩ rĩngĩ 5 4 3 4 3 4, ugathaka 4 open, arabu hiyo ũgathiĩ no thake 5 kana thake 4, ugathaka 5 na 2, and string 3 ndĩrathaka 5 2, ũguo ĩno nai ugathaka C, ũkarigĩrĩria na 3 open, tũthake rĩngĩ kuma kĩambĩrĩria. C, nataka 5 2 2 1 alafu 2. Naona wale kia part hiyo ni part yake.
intro yo rĩngĩ rĩa mũico pole pole unyitete C ugathaka 5 na 4 alafu 3 open 3 no huo pole tena Dugum how to kaigera rwĩmbo-inĩ duthie strumming pattern C, F, C, G, C, F, C, G. 5, 5, 4, 1, 2, 3. Bass 1 2 3 ugathie F no thake bass ino haha iguru kana umeo mid ni gukuringana nawe so C ugathaka 4 3 1 2 3 uguciothe gwikira 1 2 3 wathaka bass na string yo ifuatite alafu gwikira 1 2 3 watu wakuina ri tukwambie kuinera F so tuthie riu pole pole Johnny Karemi kaire tukadani mano nyedie igo kugorire nduthi Johnny Karemi kaire tukadani Ugithaka nona ndagu ndathaka ri wikiraga pinky string 1 na ndukarute arafu ugathaka progression iyo guthakaga yani nego signal nita uriboneta kureka rurare yani uguo niguo so urembo ruru rathaka uguo uria uretetiire mweri umwe C G but original ya rwimbo rwiki ya D but uguo niguo ona wekira riu iyo kipo
watu ore urenda riu kumethakira hau tuone gu transpose kana kipo but riu ni ndarothaka uguo C F C na G. So tweke recap arafu riu turekererie urembo ru rwambia na intro. Karemi maire tsadani manonya dia igo gogolire dudio uagoni taki igage komudia nyenda tumweli mwe one dokadiga nyenda tumweli mwe one dokadiga na kumanda kwenda nyuaga gakoma dokilio da kwaga yangu ratha koguo endelea kusubscribe aikorwo video ni agutithia no comment hau. Yes.